Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere Siga cia class cia grade 4 ri na cia ni form 1 na form 1 acio no makwamba kuhorangira aya angi othe ri macoke mweri wa gatano ale nao mathi na mbere ciumia cigana ona mari mucii ona he muthuri wetagwo Kaguthie turari nake na aranjira atiriri uyu wari PC acha Kaguthie ungi no Kaguthie ucio no akuria Murang'a aranjira atiriri kuria kwa Gicagi kuria Murang'a ri neighbor wao ri neighbor wao no muthuri atuke ni athuri atukiugaga meharagiria tondu ni muthuri wehariirie na arari na kimwana kirari standard 8 kigerio kiumire ri Kemi the Friday kana Thursday kwari kido ni last week ndio kembe aka yedi agirigwo kemite yakimbiria aka Thursday aka Friday aka Thursday kido takiwa aka Thursday riu ni ararithitie mburi igiri au thenge igiri irari nene muri ahituka ri ando endie ni wametwe kana endie nigetha akione mbeca cia gwika atia o cia kumuingiria secondary riu mburi icio ni ciarirwo Saturday Todo muri uri aranyitire 241 riu akinyitete 241 ri aragikira gwiciria muthuri ucio eka mathabu make arona atiri hatire bata tondu nguku cigana ona ri ni kuigana kumucoka mutwara form 1 ni kuigana kumutwara hau ndu ya guthie ndi oi hau ingitwetaga cia hambi cukuri cia hambi aciari itora ando itora manyitanaga makerana make thukuru gwiciria atiriri nararorete akona ta kingi perform wega igikinye 300 gigitwo no kone thukuru cietagwo cia county ega extra county ega secondary school gigitwo ta ku tondu national ri gitingikinya gicio gia guthie national riu gwiciria eka mthabu make ri aretirie athuri Saturday irari akaguthia ngiuma na kou ri niguo mitwe ratoragwo ngeizio tata otete kuvario kira kiagia kana kwicira giiciragira kwisia namba ithe performaga wega cioka gwika kigerio ri ndimenya kiria gicinyitaga by the way gika ni kupaniki mapanikaga kana uria gukira gwa kiure no guika baino na ni maroga akinya kiria gwika kigeria kaga kuona maratathi ni rwaigua ndigwete ati mundu akora mai atekaga akora maitho biu na kana gandikaga indo iria itari cio kiari kaga hinguka akaiga ru ni ndirona wega kiari ka ndu ni korogwo ni neighbor ucio wi hau kitigathome magatongia iria ciari magatonga riu ni kuria muthemba ucio ngwicio no ni arondete atiriri giki giake no ki perform wega na itha no kihure tirigita 300 no ndwe kira na 241 kogo he matatu ri ni kiratete 59 ni tiari kogo na tirakinyete ithe matikoro over 500 kosi over 500 kogo ndakinyetie nginya nuthu nuthu ndarari nayo ni aratigetie kenda anako ithe ataka 350 na ni arageruithetie ndeigua arerira muno tondu araiga ndu ni gucokera kingira cokerire no riu eka mathabu make ri gikurikia kurua ndu iriu ona kio ginokire gucokera riu arona wega ni mari ethenge icio ningiona gucokerithia riu thiku ici ri ndiona gohoro ucio wikireirwo muno no ucokere gikarutia nditi ndu wona ngari gikarutia nditi ukona yo kayari akari mekari ukariwo kana yo kuremereirwo no ndwire ithuĩ ri hinda ritu ri nirio wokaga ukerwo atiriri ucokere nigetha uge na max njegega ugetwo thukuru njegega ona riu gugicokerithia ri thiko ici ne njiguaga ari uritu muno ukigwa mundu ati ni etikira gucokera he max njende ndi angigwa muthuri gwite kando ino ni athie secondary hano uguo ri atire wira uti undu aguteithia ndi ngwire atiri muthuri eka maundu meri ureke acokere kana umugurire nganga arite biashara ya kurithia nganga auta gutoka na rigokera miaka na athie thukuru miaka na agacoka gukurithagia ngangare wa form 4 tondu hindi okiguite ati ena 202 ri max magana meri maigiriri na ithe ndugukiona riu mundu kumutwara form 1 ri ni ukuona na gutire kindu aragite na tareke ngwire na tharutu coke tuike ati mwana ta ucio ati no ambiria gwiciria ati urokumwethera thukuru njega ati ya gukoma nginya icietagwo kiria cia private ugikona thina munene muno uriagwo mbio gathuka mutwe nginya gukwa private una mwalimu akuragia atiriri ati unaweza nipatia sasa hiyo resort slip
Hiyo kamwira ninaweza kuletea ukamunengera ukaigweka wa na kwani alifanywa mtihani hapa kuna kaugumu lakini sasa sijui tutasaidiana namna gani hapa mzazi. Unajua kama ni around 2 kama angekuwa amefikisha 250 kwenda juu hiyo at least unajua ni kitu unaona huyo mtoto akikuja akaekae kidogo ata improve haraka. Hii wacha nikwambie mzazi, hii we enda naye nyumbani tutakupigia simu. Ukamwira hapana mwalimu kuu, sisi mimi nilikuwa naomba unisaidie vile huyu mtoto anajua si mjika. Huyu mtoto ni kuna kitu ilitendeka wakati wa exam. Na kama mwalimu wako ati sasa unajua sasa hatuwezi jua. Ile inatuambia ukweli ni hii ameshika. Yes. Wewe tu unaona hata akiingia hapa for months unaona huyu atavuta wale wengine nyuma sana. Na unajua pia tunaangaliaga mwenye shule, unajua pia mimi siko anaangalia kasafu ya performance. Ukamwira ati nini mwalimu, unajua saa zingine hata kabuzi iko badala ya kijana akae nyumbani. Sinaweza hata kabuzi tu. Wewe nisaidie vile unaweza saidia ndugu yako. Wewe nisaidie tu kama ndugu yako. Mimi nitaangalia hiyo maneno ya kabuzi. Hapa unajua hata kama kuna buzi nayo hii lazima ikuwe imenona kabisa. Basi. Kolia bolini ambia zingana. Ngiri 50. Ukamwira tiriri. Yone ng'ombe. Sasa si pengine nikutafutie kama 10,000. 10,000 hata watu wa 300 hapa hiyo uwezi chukua hiyo buzi ya 10,000. Mwenye ako na 300 wale watu unachukuaga hiyo ni 350 kwenda juu. Na wewe unaona wako sasa ni kama hata kwa pande ya 100 kushinda 200. Ako 202. Na alipata hii aje? Hii alipata aje? Naambia hapana mwalimu. Kwani hata Kiswahili hasikagi? Hapana mwalimu, nikikuletea hizo resort zingine zake zote anakuaga amefanya vizuri sana. Hata nilikuwa najua mimi atapata 350 and above. Lakini sijui kuliendelea aje. Sijui ni kupanic ama ni nini iliendelea. Wewe fanya hivi mzazi, kwa sababu unajua hata hapa tuko wengi na sasa kuigiza mtoto wa aina hii hapa. Kuna watu wengi sana mpaka basa. Mpaka mtu wa finance. Wewe tafuta 70,000. Kuja tuongee kutaka. Kuja sasa tuongee. Yaku. Kila kule giri 7. Yona na vithi ne giri 40. Vithi eni. Vithi ne giri 40 na uretio giri 70. Ukarega. Ukaruta. Ugathie kumwethera kungi. Thukuru wingi. Eriu ugatorwo ni mundu ungi ati ko introduce. Ati thukuru headmaster wa thukuru ucio ni murata wake. Ukaigwa headmaster akiraiga atiri tuotu. Hii bwana hata vile tunakuaga na heshima na wewe na urafiki hapa hatuwezi saidiana. Hatuwezi chukua. Unajua sasa nilimleta ndio maana nilikuja siku mtuma kwako. Ndio nilikuja sababu nikamwambia tutakuja tuongee. Unajua ni mzee, huyu mzee ni mugwana. Huyu mzee ni mugwana. Nakaa hivi nafikiria venye nitakusaidia. Si hapa kimeumana? Hapa kimeumana. Wewe wacha tuongee kwa simu. Kama una hapana. Unajua tulikuwa tunataka tumalizane hii maneno ndio tukitoka hapa. Kuna kiti moja tu najua imebaki lakini kuna kiti moja imebaki lakini si atuo tu. Kuna imebaki. Osia kwenda atiriri. Si ufanye hivi. Sasa hapa tutasema namna gani? Tu ni kidogo. Lakini wacha nikusaidie kama ndugu yangu. Si utafute 90,000. Na kole already ndio 70. Roho kole kiteke moto kiteke. No turete othaithete kimwana kiu gitige muthako. Gitige muthako ki mucii githome. Githira igirorera gatundu. Gutiri undu ungigikaga ki nyumba. Ngwire. Wacha nikusaidie kama ndugu yangu. Leta tonight. Leta 90.
Utafute kama ni 90,000. Ni kwa sababu naona ningekuitisha mbia lakini juu umeletwa na huyu. Na unajua sio mimi sasa, hiyo si mimi nakula. Hata unaweza pata hapo kitu nitakula ni 5,000. Sasa hizi zingine mpaka mwenye shule ndio niweze kumconvince, itakuwa ni process mrefu sana mpaka class teacher. Hapa naona hata school fees utalipa ya mwaka mmoja yote. Ndio asikuya kuja patikane ikuje ichunguza alikuwa na marks gapi. Wewe utalipa tu ya mwaka yote. Na mwaka yote school fees itakuja pesa gapi? Inakuja first term analipa 60,000, second term ndio analipa 58, third term ndio analipa 45. Hiyo unaweza hesabu. 60. Na naita si ya boli. 250. Kumita. Kuota mita. Wai no okera jina asia na tiriri. O mogolera ituthi mwathara ituthi. Oyo uri. Ni muthiro kwa dada thiro karuo na rucio ndo gathiururuka. Kwa mwizo detio magirima na meri ma 50. Mutumia ko kae githomo giki nakyo giatubikire ki. Ya ndirerira kumuruithia. Tationa njane mbia cia kwa irorire. Ndirerira kumuruithia. Kwithe mundu ugiakenaga na by the way. Kanaga na biu. Hanagenio niki? Ngoragia gwika atia. Ule. Ne anakea ne hikanetie. Na toti mukoro ugu ati muno. Acha nowe akire na mutumia. Na aicoka magaikorwo ati ona mena twana twiri. Ne matigithiete wega. Ne mathiete wega. Riu thina wiriri. Mukari. Indi no COVID ri. Aigua kwa bururi wa ikara ri. Ya honokire. Ni undu wa gukiona riu. Ihinda ria mathiriro ni rio riri. Akamwitikia Bwana. Yes. Na ni wega. Tetiguo. Muno. Etikirite mwathani. Ni wega muno. Tondu ithuothe niguo na tukibataire. No mutheri. Muthe no wa kanitha ici cia mutaratara. Anyita. Yes. No kanitha ici cia ki? Mutaratara. Cia mutaratara. No mutumia nake riu ni acenjia. Ni athie icio riu cia kuhonoka. Ameokoka. Yes. Anyita. Riu thina uria munene wihori. Ni mari ka biashara kuria Gikuyu ii. Ithi ndwakona. Imena ka biashara maigite handu ii. Mbendagiria andu indo ici riaga andu. Na riu muthuri na mutumia. Na mutumia rimwe ni aratuma gwathi arore wira. Muthuri nake agathiriria ringi hwaini. Riu ona thina uria wihori. Ni uria matindikanite. Yes. Tondu mutumia arenda kawira kau kahingo. Yes. Matingiruta biashara teo we muhonoku. Araiga kahingo. Riu muthuri ainda erema. Egwika atia. Ma brother yake marakorire brother yake. Akimwira riu ri. Nyina wa Ngugi ri. Auga mbeca cia njohi ri wende gucienda gwake. Ni arahonokire. Riu ni nyina wa Ngugi. Iri nyina wa Ngugi. Ana magona mathira maingi muno. Riu ri haha kwenda riri. Tondu gutire mbeca caimo ingithie nacio gwakwa. Thie ndicigirira hau metha-ini cionekane ni mucara wa gwaka meme. Na ici ni cia kuria kwendagirio njohi. Atiriri. Kana gwikiria ma M-Pesa. Unjire ati ni urenda guthii shopping gwikiria 5,000 cia ma shopping. Nui ni rakihonokire. Na ndirakenda marute wira ucio matiragenda rakenda mawendie. Na ni hari tuzaku. Yes. Wakari imagine. Mbeca icio ciarutwo mũhuko nĩ mũtheri. Kana ona atumĩra mũkari. Akamũrĩ ici nĩ ciakwa. Akira akona ici tarĩ cia tũzaku. Na akamenya atĩrĩrĩ ti kaingĩ mũndũ na mũkamathiaga kũndũ kũrĩkũ. Kũu nĩ waganu. Gũgũthiagwo nĩ andũ angĩ mũthemba ũngĩ thamburi ĩngĩ. Nĩwe thiaga kũu. Ũgĩcoke ũkĩnjĩre. Niĩ thĩna ũrĩ. Maisha matikwenda kuritohanirwo githemba kingi. Aca. Tia kuritoheria mundu muturire. Hau niho murariana mukanyua ri. We cioka ri.
we kuma hutia kuhuthira mbeca cia muthendo kana mwithio na ciringi niguo acha we huthagira ciaku eni yes tumia yako na mimi nitumia yangu ona ni no gukuga tondu riu ri aikonda gwikiria ma M-Pesa ri ona ngenjure ciumite kugukwira atiriri ici ni sales ya nyumba ira kana weekend ino ni sales ya nyumba weekend ino na ni ukiwe atiriri hau ni hakona tunyumba twendi na ni ngiri igiri kogo ni turaingiririe vote kogo wajitie shopping da gwikiria ngiri 5 ugeke shopping riu kamenya cirengetwo hari vote ni cio icio na kaka aucio ucia kwenda guthomithio the hard way uri gwituika atiri gutiri kindu mbeca ngigwitie tondu mbeca ciothe ubatairwo kumuonia atiriri kwi andu marituhagira aria angi muno kata tondu riu niguo kurituhia aria rituhiria muthuri we muturi ucie gukuhikiririo yes simple and clear ucio no amugutha under the belt ucio ndi hetekiri undu ungi wakimwira atiriri tondu we no waregire kuriaga iria ri na ndirenda mundu uririaga ri na nikio njigite wira ucio nigetha hote guthukuma ri na ni indo ndiretha ri na haria no hathomithagia nginya ciana ri riri wahonoka niguo amenya handu hau ti hega ati mbeca iria ciumaga hau ti mbeca ndathime mbeca njega nayo ni biashara ta iria ingi ndio thia kuruta mundu nyumba gacoka munyitira muiretu na hau kamwira okai kamahura igira nyumba ino na muri ukamahura iboko muri he ngiri igiri ukamahura iboko maigiritie ku makundekere ngiri igiri ucio ni athuka ucio ni athuka muno undu wangia maithe andu ni wararituhira andu muno andu ni wararituhira andu he maundu by the way he maundu he maundu we nitariri nita mundu nitarutugete nyina wa ngariore nitiguo ndakiura agithie kwao kana kuria agithie ahuruka we nae kuma wakira wona atiri nduguikara oguo anyita we wetha mundu na hau wetha muiretu na hau we wa gwikuhoragiria ngoro tondu ria ni agithire riu ugwika atia na githitiguo haya mugacoka mukaremanwo nau na noyu muiretu woka na kenyina ngare akwira hindi ndenda gwika atia gucoka acoka agakwira kindu kia mbere ni umamare nyumba wa kengi tondu uraikireirie muiretu ngirira athiete gitanda giake ndangikoma ikometwo ni muiki ungi but you are the one who left kana agakwira wendie nyumba akonia gucoka ndagucoka nyumba iyo ndaracoka nyumba iyo ni gwatiri urahikanitie yes tondu urahikanirie mieri 3 nake urahikitie murona niwe muru makiria uramwira akabure ukiri mundu ukwiraga agakwira taruana ni nyumba cia gukombora agakwira ku ndaracoka na gutiri ona kindu ona kimwe arenda ku kindu giothe giku ucenjie nginya ite tondu niwe kwi andu mokite kumaga ikarira we ni manie ni gucoka but condition imwe tu ya gucoka the only condition tuthame mutocio na ucoke wendi indo ciothe ndie ndire kindu ona kimwe ndirenda nguhuthira kiria irari nyumba irahuthagwo na muiki ucio na niwe worire andu mararituhanira okarigo riu ri ogwikatia tondu we nawe ni urenda acoke tondu urakigeretie kundu kungi urona ningi ni kuoma makiria ri riu ni ukona ni kaba gwithama ukona kaba uthame ukero nginya TV ugurenge iyo mutu no mutwarire gicagi iyo kana miendie ugurenge gitanda ukagura kingi gya ciana ukagura kingi yes na thaburia na thani na iciko athi ni ararugite nacio ku mundu ngura ni aramenya ku mundu arugaga nacio ni eritwo ona nderirwo ondathie wiki ya mbere uguo niguo nderirwo ni wahikania koguo mundu ucio atoire ho no ndwaguo guikara uguo tondu niwe wagithie tiwe wa muingata weri niki atikiri you are a man yes you just look for another woman there who can help you cook for you and wash your clothes tondu niwe wora ri na niwe akiura ndagukwira ati ndora mweri umwe kana miaka 10 ri agithie we ugatua atiriri athie forever tondu riu agiko ni atikinye ikinya-ini ria kuma guthie ri we nawe ukebanga just in case ugacoka ugakora atiri uraumite kwa njunguri urathie kwa njungumeri kana ugakora ati ni kuma rugio-ini ukagwa mwaki-ini thiini yes ugakira uyu wa mwaki-ini thiini ukamwira ona nyina akari na njina agithemba ki we kura eke tuheane ite yoi eke tuohorane
Andu marahonoka makarehe yundu andu ucio nake ni arehe thina marahonoka makarehe yundu by the way utari waigua akandu gekio ageko agacethire cia ikurukire angandwe tuma undu we oi yateithie nyina buru ndangĩhonoka nyendie kĩndũ agwire kaira kirabu ati karabu rahingurite ati karabu jingurite ati ahinge uhinge ni tondu riu ri ona kirikaniro gitie gaida kenagio ni maundu macio mariku macio ma kwenderia indo ingi mathukira mwiri ukamwira reke ngwire njohi ya mbere onora wanyuire ni aturamire nu anywa mbere amurire ngoro ni ciana ciake njaga kimwana gĩtagwo Kahamu na ingo oro cio ri okirikaniro kiu arahuthira we biblia ini oro iyo coke ngwire ati ndukendire indo icio njega icio nĩ njega ona biblia kiugĩte wega kĩrĩa gĩtonyaga thĩinĩ gĩtikona mbara kĩrĩa kiumaga thĩinĩ waku kũu nĩguo tarĩ meciria ta macio ma mũndũ mũka ũcio gwĩciria atĩ tondũ nĩ mũhonoku rĩu mũrũme agĩguo kwendia kĩrĩa na niho marutaga mbeca na mũrũme ndarĩ kabiacara kangĩ aigĩte kau endagĩria andũ toro na akenderia andũ kanyuo na gĩa kũrĩa ũtiganu wake na Norofoku nĩkĩ gũtirĩ korwo nĩ Norofoku akĩmwĩra mendie nĩ arahonokire we toka hapa thiĩ atĩrĩrĩ wĩra atĩrĩrĩ eno no kono vokini mukawa kirathi wendagio ki nyumba na irio na cai wendagio ki kuma jwa no agukunda no agatuvia ku ni gatuvia gatheri gako makundaga no kirathi gitiganite atari o kirathi na bei uthia ku gakora mubaro cio ikarite gukurire maitho ugwetereire niguo gwetereire no bei tu ikoragwo itiganite ino tiganu na ite Yes. Aza. Yes. Ucoke mundu akwire wendi ati kabiacara kau. Ati tondu we ni arahonokire rikuo akwo kwenderia andu njohi na rumu ni uru. Ni mahitia. Kwe andu ingi meritwo nginya matige kuina. Ni. Wa mundu ahonoka. Mutumia. Ukiona kuwiciragia inia mwandaci mguthiaga atia. Ukaigwa mundu atiga kuina. Haiya. Atari gutindikwo ni mama ahonoka. Kwe andu ajo mataci macio makwa ngoma. Oiso kawai karaga mukariaga ki mukariaga ki ogeterwo ndaci andu ndungithie akwenda nyimbo icio cia ngoma akwenda nyimbo cia ngoma tari mundu ta Samido kohone ne ahikirie Karen ri ureci Samido no andi akinaga aca ni kuonia kerwo riu ri kundu kuu kuu uguo ri wathie ndaci ni icio no kuo rionera andu angi wathie ndaci ukathie wone mundu ungi Samido agani guthie ndaci hwaini ndina kadaci njititwo hari uguo githuraikia 44 uraingira thaa cigana bataire kuingira stage thaa 4 icio tuko na ndaingira thaa 4 nyinaga mathaa mana ukorwo on line thaa 4 tigetie ndagika 10 ninguririska ka video egwire mundu cia gatiga kuina uguo Athie korakara gathire tano kuna video kume wacha na meto tiga